kinya ciuri mwe nigukongereria o ringi hota guciuria o ria mathaa megutwitikiria. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Tutikwirigite thiini wa Ndurumeni ni gwikara matura no ni ndagikena ni guka hwaini wa umuthi na kunyitanira hamwe nawe. Asanti. Ni ciuria ni nyingi ni tuguciuria no tukianjiriria kiama kia Jubilee ni mukoretwo kwina gahiha nyingi muno na ndika ndi tucite gahiha kana ni maundu makoretwo makiyumiria thiini wa kiama kia Jubilee. Tukianjiriria niki kiraria kiria kingi kiama-ini kianyu? Igienda kuga kiama gitu kia Jubilee ni gwako kirathi na mbere na gwako na mwako wiho korwo ni rwaka nyumba ni thiaga ni ri negene tondu hena fundi urahurira musumari ungi haria ndirica-ini coke ringi turakira thari mwe no ndithia gwako na ruthingo ri urabangite kona rumu ni yanyihanyihuka mumura na ugathondeka ro ringi. Koguo kiama kia Jubilee kirathi na mbere na uturia ciama ringi thiaga na ugwati munene wa ciama cia uteti thiini wa bururi wa Kenya ni ati gutiri ciama irikagia muno tutiri twakinya handu tugatuika ni tugimarite giciasa ati andu majoina kiama kuringana na witikia kana hi kiama kiu kirugamagirira ki. For example ngirora ta kuria America ni kuri either we Republican kana we Democrat na andu mathuraga atongoria o kuringana ati o niguo njitikite na gaka niko karaingara ingienda kugera no ithuĩ rimwe ni tukoragwo tukiguciririo hihi ni uteti ukabira na ringi ona gukorwo ati ona niyo hakwa haria nguona tari ho nguiganira muno kana niho ingigera kacira karia kahuthu muno ga kuningia ruwi no ona ndaringa ndakinya mwena uria ungi gakorwo kiama kiario kamugogo na kamugogo kaugatigana na kona gathii na mbere na rugendo rwakwa ndikio wonete tukoretwo tutari andu eho thiini wa kiama ati no thurwo na kiama giki kana muno andu ingi ona mathurwo na kiama kia Jubilee ni mathite na mbere na gwikira campaign cia maingi na ndikuga ni kiama kimwe ni mathite